Kurumirira ucenjia wa riera uria ukoretwo ukigumira miena ngurani thi yothe, riu ikundi cia arimi kuuma wadi-ini 6 kaunti-ini ya Laikipia niciagunikite na kigina gia ciringi mirioni mirongo, mubango uria uratabanirio ni ruhonge rwa kurumbuiania na mogaruruku ma riera bururi-ini. Area ino itu ni kwaraga muno rimwe, na hindi ria kwara ri ni tukoragwo na ng'aragu, na nikio turenda kuinua kilimo ino itu nigetha andu aitu makahuna, makona cia kuigana, makona cia kwendia, ona makona cia guteithia andu aria angi. Akiaria igongona-ini ria kuhe arimi kigina giki, gavana wa kaunti ino Nderitu Muriithi ni oritie arimi mathundure njira njeru cia urimi niguo mateithike na wira uria mararuta. Muriithi augite ati mabururi maria makoragwo na maciaro mega urimi-ini ta Israel matikoragwo na mbura ya kuigana, no indi uthunduri wao ni umateithagia gukorwo muhari-ini wa mbere hari mabururi maria mekaga wega urimi-ini. Can we embrace zile teknolojia tunaelezwa na hawa officers katika wewe shamba lako, ukubali mambo fulani. Nake minista wa urimi kuuma kaunti ino Ruse Murugi nieranire mwihoko wake ati urimi riu ni ukugacira wona arimi maramata kigina giki mamukirite na njira njega. Mareka maundu maingi ti undu umwe. Kuri magukuria cogamu, kuri makuiga nguku cia kienyeji, kuri makuiga ng'ombe, kuri makuiga mburi, kuri makuhanda mboco. Value chains iria 5 ciri thiini wa project ino. Kwoguo ni ndiretikia ati project ingi tugithio mwaka ungi andu ni magukorwo mateithikite. Murugamiriri wa ruhonge ruru kaunti ino ya Laikipia ni augite ati ni megukorwo magithurima mogaruruku maria mekwendekithio gutigirira urimi-ini wa gacira. No nginya tugie na njira ya kunyihanyihia effect ya climate change. Kwoguo muradi uyu ni uguteithiriria arimi ku increase agricultural productivity. Girifotera Kameme TV, nitagwo Njeri wa Wambui.